Thabarĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 5 ya bũrũri wa Kenya kwambatĩria ikĩro na gũkinyĩra mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ĩgĩte wathi mwerũ thutha wa Ndundu ya Maminista gũcemania thingira-inĩ wa iregi na kũhĩtũkia ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩa waki kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa bũrũri wa Kenya. Rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Ũkũria, mbeca ciothe iria ikumathwo kuma kũrĩ wendia wa kambuni itiganĩte igũkorwo ikĩoranĩrĩrio hamwe nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia Ũkũria iria ikwambatĩria ikĩro cia bũrũri. Hii nchi hii lazima ibadilike by all means possible. Ni mnanielewa? Tumechelewa kubadilisha Kenya, tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika. Kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Oho Ndundu ĩno ya Maminista nĩ hĩtũkĩtie ũgathĩki wa kĩgĩna kĩa ũtonga wa bũrũri kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũngania mbeca kuma kũrĩ wendia wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na wendia wa maguta. Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria bũrũri kwĩhũnia, oho Ndundu ĩno ya Maminista yugĩte thirikari nĩ hĩtũkĩtie waki wa ndemu nene makĩria ma 50 na ndemu nini makĩria ma 1,000 mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kuongerera magetha. Kũringana na Ndundu ĩno ya Maminista, rungu rwa mũbango ũyũ wa kwambatĩria ikĩro cia Kenya, barabara makĩria ma kilomita 2,500 nĩcio igũkorwo ikĩaramio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, gũkũ nacio kilomita 28,000 cia barabara igĩkĩrwo rami mĩena ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.